Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi, thibitarĩ wa Naivasha nĩ wamũkagĩra arwaru a hinahi kuma mĩtino-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũcũngagĩrĩra kuonja kwa mũheanĩre wa motungata ma ũrigiti rĩrĩa kwagĩa na arwaru marabatara gũtangĩkĩrwo na ihenya na amwe magacũngĩrĩrwo gũtũmwo thibitarĩ mũnene wa Naikuru. No rĩu thĩna ũyũ ũkirie kuona kĩhonia thutha wa rũhonge rwa gũtungatĩra arwaru ta aya gwakwo rũrĩa rũgũkorwo na ataaramu a maũndũ matiganĩte ma ũrigiti na arigitani makĩria maratanywo kũrehwo wona warĩka. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwega tondũ tũtikoretwo tũrĩ na accidents nyingĩ mũno in the last few months, no nĩ tuonaga mũno mũno season-inĩ ya macukuru kũhingwo holiday-inĩ December, November nĩ cingĩhaga. Kambuni ya wenji wa thitima ya KenGen ĩheanĩte ciringi mirioni 300 cia waki ũyũ, nacio mirioni 31 ikauma kũrĩ thirikari ya kauntĩ ĩno, waki ũgĩtanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. KenGen generates 72% of electricity used in Kenya and 40% of it come from Olkaria here in Naivasha sub-county. And so KenGen found it worthwhile because of all this good community we have here to unveil a major CSR project that will be useful to the entire community and chose a health sector project. Tũrĩ handũ 78 79% na kwĩ ithuĩ tũrona nĩ handũ hakuhĩ mũno hatigaire, na ũngĩrora nĩ finishing ĩrekwo, ta rĩu floors nĩ ũkuona nĩ ndĩkie, matirisha nĩ marekĩrwo, koguo nĩ kahinda kanini mũno gatigaire. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ thibitarĩ ũyũ wamũkagĩra arwaru matanyihĩire 600 o mũthenya, gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 ũratanywo gũkinyia arwaru 2000 o mũthenya. Rĩu thibitarĩ ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria mũno mũno na time ĩrĩa tũratake kũrora mũrwaru, tondũ obici nĩ cikũingĩha, koguo nĩ kũmaanisha nĩ ũkũhota kwandĩka andũ a wĩra aingĩ aingĩ, na andũ acio aingĩ aingĩ maingĩha rĩ, nĩ ũkũhota rĩu kũhota gũthondeka andũ na haraka. Kumana na kuongerereka kwa mũigana wa aikari thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha, thibitarĩ ũyũ mwerũ ũratanywo kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.